Wagi wa mibango mikinyaniru ĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca, mũhatĩkano wa ohwo njera-inĩ itiganĩte hamwe na gũkundera kwa ũheani wa motaro megemaine na mĩikarĩre o ũndũ ũmwe na mĩrutĩre ya wĩra kũrĩ maabitha a njera nĩ mamwe ma maũndũ marĩa merĩkanĩte gũcũngĩrĩria thĩna wa meciria kũrĩ maabitha aya. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kĩgomano gĩa thikũ ithatũ gĩa kwarĩrĩria na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire maabitha ya mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũrũnga mĩtugo njera-inĩ ndagĩtarĩ SALOME BEACCO augĩte nĩ maranyitanĩra na sekta ya ũgima wa mwĩrĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra thĩna ũyũ. Murderers, sexual offenders, all of those are handled by our 34,000 strong staff, and therefore it is essential that we address the mental challenges that our officers face because of the amount of strain that they experience. Ũrũgamĩrĩri wa njera ona kũrĩ ũguo matarĩirie ona thengia wa rũhonge rũrũ gũkorwo rũtacũkĩtie makinya matiganĩte ma ũthii wa na mbere thĩna wa meciria ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aruti a wĩra, gũkũ makĩendekithia namba ya njera ĩkorwo ĩkĩongererwo nĩguo kũnyihia mũhatĩkano. Mental health assessment during recruitment of prison officers so that we absorb officers who are mentally resilient to tackle and handle the prison work. Mamwe ma motungata marĩa ohwo mamũkagĩra njera-inĩ nĩ hamwe na ũthondeki wa indo itiganĩte, mathomo ma ikĩro itiganĩte gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mwandĩki mũkaru akiuga arutwo matanyihĩire 56 nĩ matanyĩtwo kũhumbwo thũmbĩ thutha wa gũtiriha mathomo ma watho. This speaks to the fact that correctional service is serious in migrating towards rehabilitation and reformation of the offenders. Minista wa wonjoria na iganda Salim Mvurya hamwe na ũguo nĩeranĩire atĩ rũhonge rwa njera rũrĩ na mweke wa kwendia magetha o ũndũ ũmwe na indo itiganĩte iria ithondekagĩrwo njera-inĩ thĩinĩ wa thoko cia mabũrũri ma nanja, amu bũrũri wa Kenya nĩ ũhotete gũkũrana thoko makĩria ma 20 mabũrũri-inĩ ma nanja. Now through the tripartite free trade agreement we have opened COMESA on one hand and also the South Africa development market which is SADC, and then we have North Africa. So handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Makofi.